mene tui mam tondu ihoka mundurume wiciritie piu ati ni arugama na o iguaga gutire mundurume nyina ori ndirakena tondu nawe wa maitu tanie na ni wa maitu jeri ni wa maitu jeri okay maitu wa mundu no ngikuririra nya ndagika ya mwisho no mundurume atuika ni guthondekithiria ona cio ni agwikire wega wakwirire kwi ungitengeria makiria in fact ndio ungitengeria makiria makuga auga uyu ni witu ona mundu ratutaria rauga riu watu akugurana tia guthondeka WhatsApp tondu waguranirwo ni andu riu mutumia we gutuika ni witu twakwe no gigikuyu niguo gigikuyu unginjitanjikiririe nguikiririe mburi ndukana njuri ungikora nderete gwaku aiya mundu aguranagirwo ni ithe kana ngi kuharaganirie uguo guthukanire muno horo cio wa WhatsApp guku ati ndenda mburi ndari kuracia mundu aguranirwo ni ithe no ngondu aguranirwo ni thoguo ta ithu uguo matakiriho ukaguranirwo ni muhiriga no gutire hindi ingita thuri haha ndimere njikiriria ingagura riu tiga tutakiri uhoro-ini ucio muno aria maguranagirwo meguranagira ni uria ukurigura mutumia wa keri ya itagwo nyakia mburi riu ucio ni ukwiguranira ucio no aku you know no uria wa mbere na nikio atateagwo ndateagwo ti wakwa no wa muhiriga no nangi nyakia mburi thiwigurire nyakiambi uraguragirwo ni thoguo na muhiriga no nangi hitiria matu iguru akagirwo oku thomo wake ororete na bara akero cio ni muka wa ikamba ni ikamba ni ria kiri na long distance train likihituka ligakiunairu kugo no mutumia wa mbere ndwageirwo ni kuguranirwo kwiguranira we mwenye na ndagirwo ni guteo nikio ndakwa tuguthie muno nginya USA tukamanya ni tuguthie ni marabatara ni marabatara ugutiri haha maundu maria riu wakigerera riu nyabe joke hau Mike ha ona kafogu ajirire tondu korwo ndakiugeire hau no korwo nĩangĩagĩtiroterũkire na hau nĩangĩathire rĩngĩ na hau gabere but nĩnjokageria Ngai ngatho tondũ ndarĩkire hakinya hau rĩu nĩ ndoka twambũra njuĩrĩ ndeyũmĩrĩria ndehe hinya mũno ndauga mama ndikanyitĩrwo na mũndũ rĩngĩ especially mũndũrũme mwenzangu tondũ mama ndigwĩciria ndirona ũrĩa Mike ũngĩndeithia na nĩ kuona ndĩ na thĩna ucoka ukawanĩke thĩna wakwa kũu ti kũndeithia ona kaba ũtangĩndeithirie tondũ mandĩko moigĩte ndũkareke ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka kana guoko ũrĩa gweka kwa ũmotho kũmenye tondũ nĩ gũteithia wateithia so kuma hau ũguo niĩ ndeheire hinya na ngĩra Ngai rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa na waku niĩ mũtũrĩre wakwa na waku na ndĩikaraga ũrĩa we ũbangĩte tondũ ndingĩhota gũcenjia in fact he handũ ndathomire na kiugo na kaundu kau gakinyumereria ati kindu utangihota gucenjia thiini wa muturire waku gitikana kwe stress agĩkorwo ndingĩhota gucenjia situation ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo hatirĩ bata wa gũtindia kĩhe stress tondũ ĩkũhe stress mwisho ĩnjige thĩ na ngũmũtiga gũkũ na Ngai atigwo Ngai na Ngai ndaga gũtigwo arĩ Ngai so ngĩkĩhe hinya ngiuga niĩ nĩngũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa ndoka ndagĩa family nĩtũgĩire mutumia twoka ndakĩgĩa ciana na Mike ndĩna ciana igĩrĩ ũmwe etagwo Prince Ndung'u thaa ici ge thukuru ke grade 2 ndĩna kangĩ getagwo Ephraim Karanja nako ke PP1 rĩu nĩ moka no ririkane ndĩ first born mami witũ ndarĩ na mũthuri so hena ciana ingĩ ci thutha hena mwanake ũrathoma hena kairĩtu kangĩ ge cukuru bado rĩu ndenda ũrore
ni ndategemero riu ni tani muthuri wa family yo mujukumu ni ya wikarira riu nyingi riu ni ajikarira riu ni nyumba igiri hena yakwa na mami witu ririkana ndire wira Mike he handu ndakinyire nginya riu ngariga gwatiriri githomo giki ndathoma giake gikandeithia ku gikandeithia atia uyu ni thina wa ndia ndina maratathi me nyumba gwika atia ni njagire ni ndirathi uguo ngathi ringi ngaga kindu no ngikara handu ndikarire thi uguo ngiuga aca riu uria gwika ni ndigũcagũra wĩra wĩra ndanyita nĩguo ndĩrutaga tondũ mwana wakwa ndekũrĩrwo hwainĩ arenda irio ndĩmũrutĩre maratathi marĩa macertificate marĩa makwa ndĩmũnengere arĩe atĩ ndĩmũenyũrĩire iratathi rĩa gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrĩa arathomire yani ndĩra make sense so ngĩtua matua ngiuga niĩ ũrĩa gũgũthiĩ kĩrĩa harĩa haumĩra hau no ndĩthiaga na andũ by the way ndambĩrĩirie na wĩra wa mjengo ngathia mjengo twathi na andũ nginya yani andũ makanjũragia nginya ũthomete ũguo uroka mjengo riu kosa ndaigua gukosa ngamba ngoithia thema ngahurika tondu ni adirikania nyuma na kironda kiuma kihonu gikuhona thiini wakwa no ningi no kaukiarurania ni wagicokia weru ringi but ngia encourage giwa inyu no kwaria mukwaria no muturene wakwa muriaragia but mutingihota gucenjia by the hekigo ndaiguite mo na kiu ni kiaplayaga muno thiini wa muturire he kiugo mwarimu njirite arititwe form 1 tinieraga but atwira atwi kirathi agagitwira people will define you in many ways but they cannot transform you to be what they want so ni riu ndathikagiriria gitua matua riu mamuriugaga muri nduga marito mare motho mukwenda mukari uria mukwenda but I will never change ugamira hau thank you ugamira hau Kavui muthuri uturutanite konene turi arika na muthuri uyu no igua ni mundu wanye na ndi mundu wa mbui twathomerwo tungatari ni twagereire kahinda karitu muno twatungatire anda you know ariki utungata guthomera undu uyu waba gutungata angi and you have to be under an umbrella na nitwe nyurana ntwaria chips ye mwandu hakuye mugwanja nijikana tukioya speaker kule JCC na FM tugika sound na kwaga fair koda kwira muthuri uyu ni ndarikia class 8 gitu ukiaria turakiaria na thuri mahote kwaragia na andu ingi no ikare hau mucie urore tuikarite haha wicirie aria na ndaitio ciao nene acioka ego tukora cia tukora ciria twaciarirwo nacio mahanago wendi ndae gwaku ndona kabisa gakwa mundu wa ngoire gwite anene ndarikia class 8 ni ndetirwo thukuru njagawe no mami akire mo ni kuriha I think it was about nedoirie marwa mau mucie handu it was about 32,400 magana mana mai ma do my mom Wabui she walked from Mwimuto all the way to Parklands High School Maguru agithia akiaria na mwarimu akorire ku wetagwo Mrs Ndege Mrs Ndege arwa maratathi akimwira uyu ona aragirwo no kurwe cukuru ira ni ndaigeire form 1 mweri wa gatatu first term igithi guthira na ndaigeire thukuru with lost and found uniform ni urona njikirite nguo ici ha ndona gaka ingikwa nkambe acigana ri ekugura weka mroti ohana but I got to school with lost and found uniform miaka yakwa ina hiria ndaikarire kundu gugwitwo Parklands High School
ndarire na meal card ya mwanake wetagwo Leonard Mbogo. Nihi moyo. Ari okuwa good friend of mine. Atiri undu itangikira mwanake ucio tondu ni mwanake wa rika riakwa no akiri muthuri. Wonderful guy. Mbogo da ne athukagirwo ni irio maguta ke kugwa ariaga canteen. Arihagirwo ni ithio gu. Mr. Masharia tumuthuri mwega muno tuthiaga gwake na ha Muranga. Aukanegerete meal card ke. Kugo kasira mundu agigatuika kindu. Juga ogikano na mundu rume atiranetie muithikiri muteine akuhe history ya uria muithikiri ucio awonire no kurira ongirira tiga riu muithikiri mundu rume agikana akakioro mucie akuhe history ya kioro kiu. Mchungaji reke ngwira arume kwina kindu kimwe ngwenda kuga giaku hindi ona kwari na maundu maithu tuonaga urio Sonko eka undu weigaga kinya tuka transformation but ugwa rauga ni njui uhoro ucio no eka undu eigaga na akageria guikara tukonaga ta mbere muno no rituo mathina maria twageragira all of us na no gukumiriria gukwira ona riu uri handu uthiete na no gukinya tondu koroni no tuhote gwitikia Ngai na kumenya maundu maria twagundu gwika twitarume tondu kindu kimwe jenga ngwenda kuga haha one of the thing kindu kimwe gitumite tukorwo twina thina wa rume thiini wa Mugikuyu to turaririe uhoro wa Mugikuyu riu ni tondu ni twakurire tukiragwo mundu rume ndaugaga mbu mundu rume ndariraga mundu rume ndathiaga kuonania mathina make no tugikura tukihingagiriria maundu maingi muno na riu twakura ugu tugakorwo twina emotional tugakorwo twi damaged muno. Yes. By the time uroka kuhikania ri wi mundu very angry very bitter ukiririria maundu thiini waku ni riu na makiuma riu mundu uyu oka handu atuike friend yaku ri atuike murata waku ri akora mundu mutihie mundu ina ironda tunyamu ega rikio mutuinagira mugatwira twinyamu mundu ahikira nyamu ti mundu na adam athukirio ni society ni undu wa miario na maundu maria twarutitwo ati mundu rume ndariraga urarira atia weka wi mwana kawika iritu we ugagikira na ruo na tugu ugoro turuga tureta tureretwo tu ni aciari tumiana ni kugatha Ngai ni athuri aria merutire magatuikaga maithe maitu na mekunene ta muthuri ucio wagweta na ni muthuri ndite muno witagwo Chege wa Mbegu Chege wa Mbegu ne twaceraga na muriu wetagwo Mbugua ni undu wake agituika ta father figure kuri ni na ni njuga muthuri ucio ni andeithirie handu hanene muno muturire-ini wakwa na athuri angi metagwo Kihiu ndukano Kihiu ni athuri acio ni ndimoya athuri acio ni matuikire twaceraga na Zaki wake magituika ta ithe wakwa koguo ni ndathomire maundu maingi muno itoi tondu ni ndaciaritwo ni maitu na iritu aya eri koguo ri mundu rume angiaga father figure hatiko hehega ni akona thina na ni wega ona taithu uguo twamenya gwi ciana ta icio citari na maithe ukahana ta wa muadapt ono ngoro ti maundu maingi ukawokaga na mwanake ucio he undu ungimuteithia koguo ni ndiramenya ni tuhinyiririe arume kuma twi tunini na kuonio ati tutiaragia na kuonio we are always the wrong person na kuhuragwo tuhu tondu nije maitu ni aranyona maitu Njeri ndi guguthi gugakwihia handu hetagwo Mau Mau ni kadamu sikagwa igakua babi agoka akajira we ubaho na ndiariho agekongo akajira no tutugithambite watina ukahurwo para hatari gitumi na waciari atere ndiwikani ona ngwisa mayo depressed amani na traumas matuhura na bara yari nene muno so mundurume ni ageragira maundu maingi muno thank you ha he umwe rauga atiriri hai mimi depression imenifikisha pabaya right now I'm planning niende mtoi shule tukunywe dawa tukufe na hage ugiaka ugatiriri good morning thank you very much for the show I'm at my last akauga I've been auctioned and they're coming for more things
I do not know what to do. My wife has already left. I just want to die. Mũndũrũme ũyũ ehingĩrĩirie njĩra yake ya rĩũrĩro arona no gũkua. Arũme ũgacoka ũkona ndiĩ kana ithuĩ hĩndĩ ĩyo ndiĩ kana nĩ shock absorbers twekĩrirwo atĩ hatirĩ ũndũ ũrakũmakia. No thikũ ici ũrathiĩ ũgakora ta rĩu ũrĩa ũroragire mũtumia aroraga ciana na areũraga andũ ana marakua o ũguo marakua. Twĩha Wambui kĩmeciria na mwanake ũcio ndĩmwĩte mwanake arĩ mwanake ũrĩkaine mũhoreri mũno tondũ ofici yakwa harĩa rĩrĩ ararutaga wĩra handũ gwĩkũrũkũ. Koguo nĩ mũndũ ũkũmenya? Ndiramũmenyete no my brother nĩ maroaine, nĩ kũnyonia aranyonagia ĩno nĩ nduka ĩrĩa ararutaga wĩra na family icio cierĩ tondũ nĩ cierĩ cia mũirĩtu na mwanake mũrothi na mbere kũgĩa thayũ. Hĩndĩ itararĩ kuo nĩ ndĩraiguaga ngĩũria rĩu njũkire Amerika gatiga maũndũ one ta rĩu rĩrĩa ciana ciahĩrĩirwo kũrĩa Utumici tondũ itanauma gũkũ he recording ndekire KTN na ngũtũra njaragia nona ciakwa ciothe iria ndũrĩte njarĩtie nĩ hĩndĩ irauma na ngiuga hĩndĩ ya COVID-19 pandemic hĩndĩ ĩyo twahingĩrĩirio nĩguo maũndũ maingĩ mombũkire tuge nĩguo twarombũkire na ngiuga kwaga kũrorwo megũthi makuanĩte o ndĩna makuthia Amerika rĩmwe na UK nĩ ũrona nginya kũrĩa rĩu kwagĩire ũhoro wa mĩciĩ kũgũa ihiko kũgũana ciana maũndũ maingĩ ciaumĩrĩra hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo. Nĩ ndaugire korwo twamenya na tũkorwo twĩ mbere ithuĩ andũ airũ tondũ Njenga maũndũ marĩa kũrĩa thĩiria cithiĩte na mbere ikorwo imenyete teneri ithuĩ matokoraga thutha. Ta rĩu movie iria tuonaga tũgakena tukauga ihana atĩa rĩ ithuĩ ti hĩndĩ tũramenya nĩ AI nĩ ũndũ wa TikTok na kũrĩa kũngĩ na arora ciana citũ ira catch up very fast ona tiga ciana citũ ona ithuĩ ũkora mũndũ nĩ athiĩ athoma AI ona ti mũthomu mũno na nĩ ahota nĩ kuonania tũrĩ andũ amwe ogĩ mũno ona ciana citũ ciathi kũrĩa rĩ korwo ciĩ mbere mũno na nĩ wega ona nyũmba ya Mũmbi tũkorwo tũgĩciria andũ arĩa matũraga tũtindũ tũcokete kũrĩa thutha na ndirarega tondũ ũngĩũka Central Kenya na nĩkuo tũkĩrĩ nyũmba ya Mũmbi mathĩna marĩa maingĩ moru ma mbara cia kũrũĩrĩra wĩyathi nĩ ithuĩ magwĩrĩire. Ũcoke ũrore tũkoragwo twĩ handũ hakunderete mũno ũngĩrora Central Province nĩ hanini mũno koguo nokĩo twaumaumire gwetha kĩ mĩaramano noguo twathire gwetha mĩaramano noguo twahotire kũnyitana na andũ aingĩ ona njano ithuĩ tũrĩ aingĩ mũno ũgũthi China ũkore maugaga Kukuyu matwendaga Kukuyu mũno acio nĩ wanyita no nĩ wega na ithuĩ tũmenye atĩrĩrĩ twĩtĩkĩra nĩkĩ tondũ no ithuĩ tũtongoretie na maũndũ ma ũrebi ithuĩ tũtongoretie ingĩra njĩra ici nene cia kamĩtĩ ndarĩkuo Sunday ndahunjirie maximum wakĩona ũguo ndĩrauga ona ithuĩ tũrabanga na foundation gũthi kũrĩa YCT na twahota gũkĩhutia Boston Institution tũkĩhutia ũha kamĩtĩ rĩu ũgakora atĩrĩrĩ aya mararia rĩ thitu aitu aya maratwaria tondu nĩ oro marona nĩ andũ aitũ mũndũ wothe wauga ena depression amenye depression iminaga we nĩ wamba kwĩyagĩra bata ndenda kwaria na njĩra hũthũ nĩgetha andũ manyite kĩndũ gĩothe gĩgĩaku nĩ wakĩagĩra bata nĩ mwĩrĩ waku nĩ ciana iria ũciarĩte ũkaheo nĩ Ngai nĩ kawĩra rĩngĩ wĩnako nĩ mũtumia nĩ mũthuri ũkamba kĩndũ gĩothe gĩtanĩtwo nawe ũkagĩra bata waku ũrĩa ũngĩ nĩ aya mũgwatanĩirwo nao ngwatanĩrwo nĩ tarĩu mũndũ agĩciria kwĩyũraga tondũ ithuĩ nĩ magĩtũkoraga na mũndũ ũreciria kwĩyũraga by the way Njenga rĩ ngwĩraga nĩ ta mũndũ ũrabanga gũthi holiday ũhurũke nĩguo makoragwo tondũ andũ aingĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ eciria kwĩyũraga atĩ kũrĩ we onaga ndathi ndahurũka ũguo mathĩna makwa nĩ mathira no rĩrĩa mokaga gwitũ rĩ tondũ mũndũ ũcio ndakoragwo atigĩtie ũndũ ũngĩ rĩ tũmũragie ciũria direct ũrenda kwĩyũraga ũrabanga nĩ mũthenya ũrĩkũ
urabanga kuhuthira njira iriku riu agithii uguo akiaragia ri wona ni arathia hucukite riu gacoka ukamuria na tondu ni wenda kwiyuraga ri wakua ri no urona ikugiika muno ukambiriria riu gucokia mundu akwa ndirona tari ukana kau niki urona makimanina Tito uyu urauga arenda guthi kugira mwana tondu ta mwanake ucio ri ni mutumia wake endaga kunina ona ciana igeka atia igatumu no igeco riu ri akiona rugu cigwitura na mbica iriku ino kaba ithuothe tuthiite na arume thiini wa 10 arume 8 nio mareruta muoyo tondu Kenya kurirwo o muthenya andu ana ni mareruta muoyo thiini wa 10 8 ni arume aria arakwiruta muoyo. So we're saying 80% exactly of men tondu mundu rume nake the people who commit suicide 80% are men. Amen. Na riu warora ri uguo mutungatirie ugari na uguo Kariuki hera no ni akinyite we ni tondu wa kuhonoka ri akauga ta Elijah ngaije kati joya baba akiakaga kuwe tondu ni amenyekaga muthi ni aguka kuheana ki horo ngethomirerie andu ingi mena maratathi mamenye tiga kurora maratathi ciana itire na mbeo ya rume ni kumini uguo wa gweta ni monirio tene na to guku ni ndiramakire tondu thaici ndina mundu kuroreragia gikuyu tungi nake haha aretwo Erikli Adami ni Mexican twinake foundation ni tuna ni thengi mundu ndiroka ni akero ni atia ndauga na Ngai amurathime onake ni mwana wa single mother ngugite we korwo ni waragia gikuyu gia kure nu gethomere tungiuma nae ha no kona mundu wothe uciaragwo ni single mother tondu Mexicans tutitikanite muno nao no iguaga wi mumene na nikio urona ukienda muthuri ucio wa kunyitire guo nikio urona ona akigwita na agaturo ringi ni uri eciritie gua ta babari ni amwika atia nawe acio uragwita koguo mundu rume uguo afundithirio ndakaragie jikaze kisabuni mama ngwiri tau ndina maine fiuranjiri wathi hau tathi uge tondu ni nyonete ugurukiri mundu oneka atari okuguruka tondu nacio ni ciana cia single mother na ndimarorete uguo ngamarora ngona ciana ici kwanja niki utahete mundu kamwe opportunity kiki guku ni gwathukanire tene tondu nao ndimonete handu makurire mena father figure uguo horo ucio wauga ni wa bata ndimarorete uguo no igua cio makurite ngimona my sister my late sister rohuruka thayo ngona mundu ni aroneka ni mwega ni wa thayo ni eciragia wega no ndumenyaga ni hahathia hageka hakahingana riu ngigithii wage mundu rakunyitirira ta mutumia uyu wage gukorwo wi handu hena utarani wage gukorwo wi kanitha at least ni kanitha ciugo ciugagwo ikahe mundu ni uguthii tondu andu aria othe me he hakuhi nawe ni wa magira bata including acio wendete muno kana Ngai akuhete undu wa gatatu gutiri undu mundu onaga mwega koguo niki uramwira mundu ina depression igakinya mwisho niki uramwira no ni tugaga kwi mwihoko tondu ithi ndukiriho ithi nduriho nawe nduriho na ni kuri angi ngwenda ngwete haha baba wanyu muoyo no ndariho taru kuri atumia maugaga ni ndi ku tu nugetha ndurie kiugo ki Mrs ni Mrs ni Mrs status no riu guku gwathirire te mwana ucio wakahe ureciria arakura atia ri mwana uyu ni mwega nawe ukira uriku tondu ona mbica itari njega na ni njiraga andu atiriri mwana kiria ona nikio aririkanaga tondu tombo uyu witu uhana unona computer yakitwo na concept ya hakiri citu kana tombo witu mankesi na tugaga in computer science ati ni tugaga garbage in garbage out koguo niki kiu na wathuri na ndamuhoya muno niki kiu murekira ciana cianyu mugacoka kuga rucio ni woretwo thukuru mwana waku ni aremire muno ni witirwo anga kuna ni ekirie ni eire ni ekirie ate niki kiu tani ukarona na mujire wega muthuri ni wa bata muno na ti kumuongerera ndiramuongerera murigo ni kumwira ndirenda kumwira wirore thaici mugikuyu nake ni amenyete atiriri jenga twarie
Ni amenyete tuona turia tuothe anagia nja. Riu ni eritwo ni twake. Ni twake. Ni wanyita? Ona watho urathi urorete hau. Urathi urorete ha. Ndenda wone haria andu aitu mahingicanirwo. Riu agiciria reke nduike mwega. Njukenju njuge. Oko kauga mutumia kuva hau arakuona. Ikindo kiki uyu mundu aroa njurage. Yani ara kuzira ona ina kihi kingi kanena ciana ingi ciarite turi onake ha. Riu acio nao ni marakinyania muno gwitu. Na tukamera atiriri ta thiku ruraya wone ureci ruraya magakinya hau gwathiti ate itia rume moraga. Moraga magatiga tumirigo twao watho waingira gutire mwana ukugia ruraya na ndwiki atia ndurore na to no undu ni wega kugitira iritu itu na nugetha nake mundurume hari agikorwo agithie kuingira aingire uwi araingira na responsibility ni ndirona heho no riu ni ndirona bari itu nyumba itu ri ni higicanire tondu agikorwo gwi kundu gikirira gitendaga maheni nikirira kia ugikuyu koguo ndurokire uge ati nitirenda kuingira ndi muthuri ukurio cio irirago hari ne gwithama ni kuruta nguo gindu gugithie uge ni ndirenda kuhoya atumia ndiramwihoya fiu umenye muthuri waku waga kumusupport utakariuki njire kariuki na ciana nja kore nacio ni gutwira ne utoyo no tukumenya ona waga kumusupport ati tondu ni aliona nona umethia gikinyirwo ni watho riu ni wasi ona nikaba muiguanite tondu ndona nako ucio ni urauraga athuri aitu muno tondu gwiciria ikundi ici cia guthomithania uiku ni cingihite riu agathio nake kiria kiuragite ri thamiri yake ri ikariuke gokira koguo atumia ni ngwenda onao matikagirie tondu undu ucio ni uragia nginya hatuiritu riu ni uragia ona tu ukaigua ukona mundu ararakara kauga mami ararega kunjira baba no we no ukorwo ni mwana waku uge ti waku njika kweli na ni uramenya haria he mwana watigire riu ucio ni undu ungi ndirona na ta nyumba ni twagirwo ni gucira na njira ya thayu ithuothe na ngira atumia nao aria marareherwo ciana kuri urehagirwo ikadampo hau ni baba na rege ni mwega ta wa Kariuki koguo kaibo hau no cio ngiaga kware ka muthuri wakwa nyende reke ni thakame yaku reke kare madakura mutumia kana kauwe karehero kanene hanoga kauma ku tondu ndui taru kuri andu meragwo ati ni aguka ukora ni omoka kuguna nyumba te wahikirwo nawe no niwe woka gwika atia kuguna nyumba koguo ndirarora maundu maingi marahingicanira mwana wa kahi wa nyumba ya mumbi mau ni mamudio neire riu na maitho makwa gacoka ngona aingi atumia nao maga gukorwo no na toy wa Kariuki ni makariuki twari yako ngimurora kumurora tu nduga ndaragia gata no ni okite ni ona hi ni aroka okite mwandu yagigakinya handu irugamie umenye ni gathabari niguo kunyitanira rugabira ikiraga komo o hau tu kunyitanira hau kunyitanira na tukwariria phenomenon ino iretwo riri single mothers phenomenon ino yigikoyo-ini wathi ubaruya-ini matire na horo ucio wathi na kundu gugwitwo kuria western jaruo-ini matire ona amathai ndu kaigua horo ucio ugiku no ithui gikoyo-ini kwenda kaundu we twagirwo ni gucoka turanie ni atia no uricoka twire uri ukaha riu gukinya handu ati ni wona gacira gaka ndiragerera kahota kunina nie na family yakwa uri ukira ri wicirie let me take charge ya nginya uhoro wa meciria wakwa nie mwenye santi sana ni aingi muno maratwandikira I am Mike, I'm a single mother of 21 years no job. I feel fed up with everything. Akauga sijasoma na akauga I'm tired. Ucio nake akauga hello Jenga, kindly say hi to my spiritual father Apostle Wainaina. I'm Angel from Mudhomo. Niko ige muno Angel kuma Mudhomo. Na kiongo akauga hi Noro, mimi ni mwana youth. Jenga, ile kitu tunapitia inaharibu maisha yetu. Akajira Jenga, ile kitu tunapitia ni karata. Mimi ni mmoja wao, nimejikuta kwa hayo. Nilikuwa nadhokoma pesa mzuri sana. Baadaye napeleka kwa karata. Sasa hizo niko na wife
Baadaye nilikuwa naenda home nikiwa na mafikiria mengi sana ya kupiga bibi juu ya pesa. Kimahu anaenda tu guthikanura mutumia. Na nwageithio ni mundu retwo Sir Michaels. Sir Michaels kijana. Ajira ngugeithie muno. Atiriri Michael. Na nini nyonaga ta ungikorwo mwena hoti ni tugukwenda kugia na horo wa gucokaniriria arume. Akandeka nini tu. Hani no igwa mururi ucio. Ndero twambe tuikirie. Tugicoka ri ni tukuingirira hau na aria gwikirire gakomo naho no tuguthie na mbere naho ni tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV 2288 nio namba itu ya SMS twandirie you never know uteithio waku wa utakuma o haha na we ona gutwariria hata ukorwo giteithia mundu ungi nake uratwirorera reke tuikirie. Tune eo hihinya *811*496# noririkane Inooro ne mucie wa aini othe. Mururumo ushamba na metungumania imathaini nduthini guku kwendaga mbia hiu kiria wona ukahuria kwanja turoetia nini tutiruke kuganago ire cama ndaru na rimwe ikamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena rionire njuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio ithuĩ twina mathina maingi muno mathina maitho no turorerwo nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inooro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ukui wa nduthi na mieke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũthira kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tateithio ũyũ arauga atĩrĩrĩ njĩtagwo John kuma Murang'a County Gatanga constituency Gatura I'm overthinking nĩguo arauga naigua atũhe nginya kwao hau mũciĩ akauga I'm overthinking nimenyang'anywa wife by another man na wamehamia Thika what should I do kiugo mũndũ ekwĩra I'm overthinking mũndũ ũcio nĩ meciria nĩ makĩra harĩa ma mũndũ makinyaga na hota gukinya handu eke giko riu no imakira hau ndagwiciria uria gwika egwika undu ategwiciria kugo wa mbere ni ndungihota kumwira wega slow down no korohe mundu uyu especially a spiritual person mungikara thi nake abotengere mundu ungihoka mundu ngitikia mwambe mwaranirie utanamba gwiciria undu ungi utanamba gwika undu ungi slow down a bit ucarie mundu ungihoka mundu ngitikia uthie umuhe uhoro ucio nigetha wanjie thabarĩ rĩu ya kumenya uria gwika tondu weka undu na ihenya weka undu thaici ura overthink no ukore ni wehitiria na wahitia muno kuguo ni hari na mweke if you get to talk to somebody ningĩ twĩ haha waigua Thika
gatangĩtwo hau ciringi 50 70 50 kwagĩrĩte ndatukũre hau kanini haraka opposite nona gorofa ya gatatũ nona Thika rĩ ũrĩa mbathi ciumaga na matatũ igĩthiĩ Nyĩrĩ Nairobi rĩ hena wholesale nene muno ĩtagwo ya kanini haraka opposite nao he handũ ĩngĩ nene muno na nĩyo nguru muno Thika ĩtagwo Imara handũ ya mũthuri mwega muno Helen na Kamata nyendete tũranĩtie hau kuma 28 ta sister na brothers hau oke ngorofa ya gatatũ tondũ nona ũguo arauga overthinking ndwamenya ũguo auga nĩguo uguo ukona haro ici ciekuo ngero ici ciekuo na kuninana no kwake kwina mwihoko agiuka tucio na tutindiraga tukiuria macira maingi riu hau niho wonaga foundation itu yukagira kesi tugaga ni emergency ni crisis na no akorwo nginya ndari na mbea tukorwo agitigwo ni undu wa kwaga ambe uke ukatu John ukatwaranirie ukorwo nginyite hau thaa thita kana thaa mũgwanja uka rucio ni uteithio munene muno John ndukapuze thie ucaria uteithio ndugo no ndakwira caria mundu mungiaraniria thie ucaria uteithio reke tucoke ha Kariuki ni nguka hau tucoke ha mundurume akinya muico wake ajirie na kuga Elijah karibu toina Elijah kiuma mucie ari na kieha kirado muri jari anamuti kanyona no agithiire ni akinyire handu ni undu wa mutumia Jezebeli ni akumutisha Jezebeli agikinya handu mutumia raida erire Ngai riu ona anabio that ni makuire riu no ni ndigarite Jezebeli uragitio no ni ndigarite kero ni no jwe atiriri no iwa mundu ta John mutumia mutumia akiatoirwo ni mundu rume onge na John ndamenya atiriri andu ati 12 taru twa Jesu neige mundu rume na mutumia na niki gituma the easiest way ucio no igwa ni mundu ni njamba ya Ngai pio ira ikinya handu igakoma rungu rwa kamutikera mwathani njoya na korwo riu ni akinyite handu we ni ongeo ire riu erathe akue you know tariria arume aria tondu handu hothe uraigua na sorry kaboi handu hothe uraigua mundurume urenda kwiyuraga hena thogothogo ya mutumia handu niguo nikwenda kwariria arume na njira imwe na toguo uga niweka wega ni gutucokia haria ha Elijah gwire ucio ari mundu very close kwi Ngai ari munabii onagio maundu na nuona ni akinyire handu agikinya mwisho wake koguo thiini wa thino gutire mundu tangikinya mwisho ona muthamaki egitini no aigue ni akinya mwisho koguo haria hendaga ni horo ucio wa gucika uteithio wa keri we undu njenga areya imwana ni ciroga ni undu wa girlfriend ona matahikanite agatuika ni amurega ugathi ukeyuraga kindu kia mbere mundu rume tamba wiyende ona maandiko mangai maugaga atiriri enda mundu uri ungi toria wiyendete we mwenye koguo ni kuga atiriri ndungihota kwenda mundu ucio koguo ni ena undu tari mwega wa kwiciria ni wendete mundu makiria moria wiyendete enda mundu uri ungi toria wiyendete amba wiyende na arume mwitikire twiyende tondu kiu nikio kimwe kiambire kweherio na ndikwenda kwaria muno tondu no ni nyona Beijing haria handu yatuhinyiriirie tondu atumia ni mwamenyire marutirwo kwiyenda na makirutwo kwirora ni moi kindu gitagwo self care ni moi ukumakora tarora ndwara ici we wona ithondeketwo guku waroro karora mundu ucio ni mundu yendete agethondeka gacuiri ni endete no ithui ni turemagwo ni kwira ndwara turiana magego tugithiaga ona kagacibu ni muremagwo ni kugura ona kanyitiriri ga thiini aingi mangirorwo wega ri no makemno to ni gataruku arumere ke twitikire kwiyenda twitikire gwika atiriri kwirora utanaba kwenda muhiki ucio ri tondu angi marari oni ahiki aya magathia agacoka muhiki agathi ndirauga mathimirwo no gia na hugi menya kwiyenda menya gwitigiria menya kwirora tondu tigaru turaria unyinyi ono kuruini
athuri aingi ni mararigia na thina muno na ruo ruingi muno tondu maitiriire magiitirira mucii na ni wega tondu tiga gutwarana kutwara gwaku magiitirira ciana na magiitirira mutumia no ri niki giaku wina kio tondu gukinya handu ru gutwike yangu yaku niki ugutigwo naki kugo nie kindu kia mbere ingiamba kwira mundurume utanamba gwiciria kwiyuraga ni undu wa muhiki tamba wiciria horo waku maitugu cio wakurerire ri wamutigaha ogorwe muoyo aria nyuko aria mwacianirwo ri wamatigaha ogorwe ungikoni muri kana ri wagatiha ni undu wa muhiki uyu amba wiyende wona wenda ni ukota kumenya toguo njengauga tutiragatiriria ndigano haha no ni ukuhemenya kumenya ti kumineri taruto Jesu no korwo cio tuwe ware waku na Ngai akunengereria uria we waku kaingi tugithie na ndege wigua flight attendant akwiraga in the unlikely event ya emergency henya musiku maha iguru yeah oxygen masks akwiraga put the oxygen mask on yourself first niguo before helping others tatuire wa understand ile ati ni wabe wiyende niguo hote guthondeka gwaku thutha maundu macio mothe ndagerera ri doka riu niguo doka nda understand hera handu ndauga atiriri ni ndakinyire handu riu ngiuga andu ni mekwaria ni mauge ndi muthomu yes but githomo kiu ndina kio ri thaistikio kirateithia family yakwa tikio kirateithia andu aitu gitua matua hau niho ndatuire matua nie ngiuga riu nie uria ngwika wa mbere nyambe ndiyende tondu gwikira meciria ona ndage meciria maingi njoke ngue na niho ngugaga ngue njoke ndimutige mukenjoe ki mukenjoe indo ciakwa so ngiuga riu haha ni hakwa na Ngai riu haha ni nugame menye riu uria ngwika kaure kawira kara kaumira nie ngaruta ndigire ndateithia ki ndateithia family yakwa ndateithia family yakwa ndateithia family itu tondu ndikire no ndungi so riu hau niho ndambiriirie ngiuga riu nie ndona wira ni wira uria ndirutaga gathime mijengo-ini magathirikia ngiuma kuu ngithi ngiandikwo handu ndandikitwo kambuni ya Kakuzi ngandikwo security nie ngambĩrĩria wĩra wa security ndahũra wĩra wa security nake ngwĩre arume arĩa marutaga wĩra wa ũtukũ nĩ moĩ ũrĩa hathiaga kwa especially kaheho nĩ kahũthaga mũndũ wega maigua ũrĩa oka nĩ moĩ na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ makĩdevelop mĩrimũ ya gĩthũri wakora andũ angĩ marũngo mao nĩ maratura nĩ ũndũ wa heho kũingĩra so ngĩruta wĩra ũcio ndarutire ta mĩaka ĩrĩ ũguo ndaruta mutumia akenjĩra aca tondũ ndambia gũkaya ũhoro wa ndambia gũkaya gĩthũri mutumia akenjĩra aca tigana wĩra ũcio na by the way mutumia ũcio wakwa ni ndĩmũkenagĩra mũno na ndingĩaga kũmũgweta handũ hothe tondũ anjĩrire tigana wĩra ũcio ma Ngai witũ mũthenya ũmwe no arĩũka gwĩka atĩ no arĩũka gũtũrora niĩ ndatigana wĩra ũcio no hau iraneka ũguo itanakinya gũtiga Ngai nĩoka matwacokanĩrie tũbeca tũkarĩa tũnini tũgacokanĩria tũrĩa tũngĩ ndagĩa gatuthi ndagĩa gatuthi ndauga rĩu ngwambia gũkuona bodaboda niĩ ndambĩrĩria kũhũra bodaboda by the way hau kĩambĩrĩria arĩ njega but with the current economy wewe tigũtheke wĩra wa bodaboda nĩtumagĩra barabara ũkoimĩra barabara kĩroko maikiwe na ciringi magana merĩ ũgekĩra nduthi maguta but nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa ĩho rĩu thaa ici ũgathiĩ ũgakora maguta mena goro andũ arĩa ũrakua matirĩ mbeca so ũrathiĩ ũgakora handũ harĩhagio ciringi 50 mũndũ okaga kũrĩa na ciringi 30 ũkarigwo rĩu haha ngwĩka atĩa nguga ndikũmũkua nawe ũkuue mũndũ ũngĩ so ũgekora nĩ waboca ũmũkue nĩgetha at least ũkauga reke njethe cia ranji kana reke gwikinya hwaini kire gukorwo nyonete ri nikio tuguthi gwika ati ugekira ciringi 200 ugathokoma 300 ugacokia meri nduthi-ini watigo na igana gwikinya hwaini na ciringi 200 maiki ndina family cigana ndina family igire na kwa mathi ndina gwakwa ndina ciringi 200 ciringi 200
ciringi 200 ri Mike cigayanie ni urenda guciu ni urenda gwaku kuri yo ndirenda gwaka kuri yo na mathi ndari komanja kuri hathiri wa nanja no nduthino no uri kati nire fatara nire tia kindu na mama mangai rathimaga jeci cia nduthi tondu mama andu acio ni kuyu meyumagia na no njuge andu acio ni meyumagia biu tondu mama na nikio rakora Mike na no nyende kumenya muthuri ucio atuma message hau etwo John no ko ni mundu wa nduthi ucio atunya mutumia tondu wake urathi wakora riri mundu ucio na biro no gucambio mucambagio kana ona iye muracukirwo muno gutunya andu atumia andu nduthi murero ati kumakuana baba kuaga kunyito ati no kamwikira ngia ya thithi ngia ndaiguire retwa ya thithi Ewe ni ndai awitetere para kumweherme reke juga ndumo Mike au handu anduthi okay kumwe neguo ati tago ngia ya kalima ni ndero ni karachi kumundu okay na mundu moganu Mike mundu moganu kuyo mathiaga na jiu ona economy hana ugu mugikunda kiugaga kiubana agia na ikonia koguo mundu cio ekiria mundu cio barabara-ini ona hana roguo hana ni arathi tondu mwaganu akora mundu mwaganu ni mwaganu na ni nguo uguo ona ndagitari haha njuge tha ici ni gukora arumaigi riu tha ici ni gucenjetie anake andu anduthi ana mamacogora ni atumia right now thaisi atumia ni macogora andu anduthi tondu thire uguo Mike kuwitha mundu oka kunyita kaguo mundu cia kunyitire uguo ukaigua ucio tiguaya araigua eno ndungi ko mari uramutindika na ndari cia atumia acio ingirorwo no tuonekana na umucika mataranyitwo na kuhena gathina so riu ugakora mundu ucio na mundu ucio ringi akunyita uguo mwathie ukaigua mundu agutwara agakwira nginya ne egukurita nginya hana ukaigua ona riu ndwara hana nona i tuthiathie mwathiathia mundu ucio agathia akuhe kindu kiega na guthia kurihe wega nginya kuriha wega mbeca iria teku expectaga riu mundu ucio ni gukugucia wikore in a relationship nake uguo magerio maria mugeragira ni maingi muno ethina na akira riu ngigithi kwira mama uguo kai utekoyana uhoro nduthi ni gutiga wira ni gutiga wira wathi wa mwira uguthi umwire de understand kwe atumia matangi understand but sometimes ni okay taru leke heane he mutumia ni ndakuguaga na currently ni ndatiganira nake ndigiwa ndi gucoka mukua and story yo ni ndathiragira mutumia wakwa tondu ni akihuragira thimu akahurira thimu akanjira Kariuki wiko Joya hana ndwara ngena ni atuika too much ngena riu haha tondu ari hura thimu ahota kuhura thimu ari kindu kingi twina mutumia na ndingithi kwera thimu nja by the way andu arĩa mahũraga thimu mũndũ agathi kwera thimu nja kana ũkaga kuoya thimu hau no kiu nikio gĩciara mutumia no aratara thimu no yoyagwo ihũragwo igathi kwerwo njari na no yang'ania ri niki gitumaga so ngimenya riu haha ni ngwira mutumia thige mwana we na ng'ania ndo mukuvaga na mutumia ũyũ ndirona eno horo ndiona hagĩũka wega akanjĩra akĩrĩ wĩra ngĩmwĩra aca rĩu wĩra ũcio no wakĩra we no wakĩra wĩra rĩu nĩ ahũra thimũ akanjĩra rĩu mutumia ũcio atinda akĩhũra thimũ so andũ a nduthi by the way me ũritũ-inĩ koguo rĩu nĩ wagũra gatuthi gaku nĩ ndagũra gatuthi gaku na nĩ ndambĩrĩria gũkua na gatuthi ndambĩrĩria gũkua na gatuthi rĩu kĩrĩa ndona gathiĩ okay reke njuge nginya thaa ici nginya ici no ngua nako by the way no ngene ngitambura andu aria tukua nao hena tukua nao haria Kongo hetagwo Kongo na ngi amakuyu stage na kimombo-ini chairman wa nyetagwo okay chairman witu Ken Mucina ageithika muno Ken Mucina wa kindu gigwitwo sako okay ito tisako ito ni kindu gigwitwo ni umbrella ya andu anduthi ni association ya andu anduthi ucio niwe chairman witu etagwo Makuyu Boda Association ucio niwe chairman witu na ni chairman wa
chairman vice chairman wa Krio wa Umbrella. Brilliant. So ndambia uko na gatuthi na no ndirakuwa nako kinya thaa ici no njokie ngatho tondu riu kuma hau uguo kuma riu hau no igua Mike ndetikirire ndetikira ndauga riu ni uguo niguo ndi na ndingicenjia nake Ngai akoe mwihokeku Mike tondu riu thaa ici ndingiuga ati riu ndi uria ndari tondu thaa ici riu nindiraigua ndeciria tiga uguo mutungatiri oroiga ati ni karoka kuhingo utangamenyire ngithie na mbere na ngicoka na thutha ura guthukire ati ndukumenya thiite uguo na kana ngicoka uguo urona kari the same no riu at least ni harokoka wega koguo Ngai ni mwihokeku na njokie ngatho kwa muthuri ugwitwo Maina wa Jure by the nyanyitirire nyanyitirire muno na nginya hau nginyite ndimucokagiria ngatho na no nginya ndimucokerie ngatho tondu muthuri ucio ndakwira Mike twina kaire tuge school thaici that burden ikoya ni yakwa but God neigireire muthuri ucio akanyitirira ati ni akajihokera ne hena basari akajihokera thiini wa itura ritu akanegera basari akanegera that opportunity ya kumuthera ciana iria cigwika atia cigune basari ona deka ati ndathi ndi mwiraga muthuri ugaga moja mimi ngine riu tucoke tunegera cio ngi so ndamurire iko ciothe ngimwandikira ndimwandikagira na ngambura this is my sister so akanyitirira riu ni kuma mathukuru my mom riu ndakona dai na ru tondu mwana witu sawa he mundu ungi nake unyitagirira etagwo wa Mbui wa Nyutu onake nanyitirire muno mutumia ucio Ngai amurathime tondu nake mutumia ucio ni tuciaga nake na mathina na tumaundu tungi ni ndikoraga thinia ngacia nake by the way tukacia akanyitirira kaundu nyuma nako so ngauga riu kuma ni ndu kondi aitikirie Mike thaa ici nie ndingire ho na igua nie ndaikaraga ngaikara ngarira tuna mutumia wakwa njikarite uguo mana na maithori marume kuria maumaga mekora ihu muno wa mundu anje ati maitikaga nda maitikaga nda no mako kuigo makinyaga magaitika uguo njikarite uguo Mike ni wikara uguo wikarite uguo mundu no nebe sawa atu wikarite uguo waikara uguo kaigua sa ni maumire ukoragire mundu kariki ukamwira sa ni bibiri ndeigua maitho makwa marurite no ndurenda kumwira niki na ucio na ngwiciria ucio niguo thina wina arumingi tutiaragia tukara muri kuyaria ona weka kiundu gika kuria thiini waku ugacoka ugekora maundu mathukire no atumia ta ndagitari ni mumira na ikundi-ini magathi magacia makaria ciothe Mike magathi makaria ciothe riu akiuma hau agicoka nyumba nigo kwenda Mike clinics cia rume na taruhe kaundu tureka gwitu kuria kanitha-ini every Tuesday turacemania na athuri haria turaka mwako nyumba ndikuku haria turaka kanitha tukaina every Tuesday tukaina nyimbo na turenda muno hymns ici cia Gikuyu ningoka Tuesday ungioka Tuesday tukenda muno atiri ndungi tutira ona gutire kihunjio turathie tukahoya tukanjia kuina tukaina tukahoya tukainuka good ndrona na tuonete healing nene muno ni kwenjeju ni kavadire maundu maingi no ndigatire hau personally ya yagi ni kuri kindu kimwe ingenda kwaria mathani mundiretigira ngona ta mathiete ni kuri kindu muthungu etaga strength Gikuyu ni hinya there are strength that a man need ni kuri hinya uria mundu rume avataraga na hinya ucio ni gwa rume ingi maraga hinya wa mbere witagwo spiritual strength hinya wa kiroho mundu rume weakness yake ajagia kwaga hinya wa kiroho ndugu hinya wa kiroho ri ndauga necessarily Christianity kwe ageni Muslim kwe agena ke but mundu wothe wina hinya wa kiroho ni etikitie kwe hinyonge uma kwe Ngai mundu ucio ni athia haraya muno na ndangihotwo na ihenya one of the thing arume aria marahotwo ni arume aria matari na kindu kia mbere kindu kiretwo spiritual strength
ugo ndaigua mwanake uyu ri kira kia muteithia ri ari na a bit of spiritual strength ona ithue nawe ri ona bara ya nene hari maundu twarutitwo ni late Bishop Kiuna na ngwiciria muthi niguo tukuririkanaga gukua gwake maundu maria turutite ri niguo twagire na hinya wa kiroho na wagia hinya wa kiroho ri he maundu kuhota gukararia na he maundu kuhota gwitikia na he maundu kuhota ku release tondu hindi urathi ukahoya ri he kindu urarekia thini waku hindi urathi ukahoya ni kwaria uraria na tukirauma thini waku na ni urigwa torehera mundu wa kinyogi wagaga ri nocio ni ndagitari ukitutariria muno ri na ni ngwenda manyite na mutumia wakwa nake no ekirite counseling ni emotional strength ona ndi mutumia mwega muno kirathi gwetagwo Susan Susan riu ni twakinyitana ucio na Susan no ndiamwirite ko ni turaritie mbere no ingira heire mweke uyu kiari tondu passion ya mental health kwaja ya rume passion nene muno kiria kingi ni emotional strength ni gwenda ni jwe ndagitari ni gutariria emotional strength hinyogi mundurume arendari ni physical strength tigai kugiria rume guthi gym tigai kugiria rume gutengera you need the physical strength ndio uratengera no urathi gym ri kurio maundu ura release thini waku no gateithika muno na ruhinya urio wa mwishori riu ni urio ngi wa mundurume nigetha agaikorwo na hinya wega na agagitika mucii ucio riu ndigukiaririria muno haha but a man need those strength no cio mere niki niki muri university niki muri ucio rathi gukora tondu ucio uthii kuhathi Kariuki mundu cio kindu wake ndai koguo ri tondu ndagitari ri akiuga twarie na ikutumeta Amanda Show ne uguo kiu ni kiahuthira ari undu ta Gikuyu mundurume ni arenda kurwenda Amanda Show no menye ni kiuraria niki urekira mwiri-ini waku kana nigi guguteithia meciria makuri utie kureka mathie muno ni ma stress maria wina mo muona mwathie haria the private chapa kuri ari tio ukorwo kuanitie maundu maritu muno nigetha uhote kuruta wira uria kwagiriire no teke na wateka kuma hauri gitio ndigi guthigithiete teburu githiete riko karorago wega na githiete kundu guothe koguo nie ndauga na haria ingenda ndagitari erethere ni emotional strength the first thing na nigoda kwira arume aria mauga matithia kanitha connect yourself somewhere spiritually ni urabatara kukura kiroho ni urabatara umenye Ngai na njira uria ukumumenya umenye Ngai tondu hinya uria munene mundurume angigia wa mbere ni hinya uria uma kwi Ngai uguo ni gwikenda kwaria hedeke mwe ndagitari gwenda arume aya mambe me ndakena makiru horo wa Amanda Show makiru horo wa physical tondu no turona magikihurwo kwanza magekirwo TikTok kwandu bakenete muno mundurume akihurwo ni mutumia ona koguo no ndirakena tondu guo arauga niguo kuri ndirenda tugicoka ri tuingira hau ha emotional strength tondu ngwiciria hau niho harora muno taru drona mundu haha urauga ati ni akinyite muico ati tondu ena thire auga habari njenga mimi nimefika mwisho wa dunia juu ya loan ya 150k nimetafuta job nimekosa kabisa girigana ria 50 arume magiuka makuigirire mamathire maria mena na maria guku magitheka mundu akurutia kwaja ni kwagire twathimo tureka uguo tukauma na ihenya he muthuri he muthuri gwake ndigutagwo kurataho na arera andu anyu akanyamu nguthakangi na gwake ndigutagwo kurataho emotional strength ni tuka tuciariririe muno asante sana ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũikĩrie coke kahinda hatarĩ kũnene. Kai ni thengio ni kuhe muthuri mwega na kundua rubaru rwake nigetha riu turamataga indo iria ciothe ugutuhe tarorayo riu ni mugunda wa Edeni. Oti mugunda wa Edeni o ni mugunda wa Fahari Homes na guku gwitagwo Juja Farm. Abugi riu ni mwakinya kuria kuo
oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya ramino irakwo ikugerwo haha hakuhi na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. Wagwan riria waigua nyimbo mwakicia gwetwo niki gikaga meciria-ini maku mwigangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara ngetwo Jonatu gĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Smalls ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagikinya muthenya wa Friday tuga post ngurehere Fashion Friday mehumbire ya kiriu. Look what the hot body can do. Ni mwigangaro Inoro TV. Niere uni ndirakwiriire ngutigirira ati wona uhiki uyu warika uthii uyu wakwa ndukawona ringi no ningi angikorwo we ndugukorwo na thina no njitikirie nie ngorwo ngikuhe mawoni makwa we ndukamakio ni nie riu wendekera no ningi ndakurora ndirona utari na hinya kuringana na uria ndirakuona Vedika anga ndarakuhe irio ciina hinya. Nyitete itana mokwanjo Osko manyanga na kondi Wakarindi tuhiuhe tuthi tukanjie so mugithi kwendana na ngiri ya kanyama eke tuigue kana ndarama icio ni ciraruta wira Nemo githi wa Inoro TV, Inoro FM every Friday kuma thaa 8:30 cia tuko gitagwo wa Karende wa Deithi na ni jitago DJ Mark George Msaprin na turi kurehagira aini kothi turwipo twakumboire kana nikiwonire kwanira aigua nyura mutiga aigora muteto ndwari na mwana usifanye nini usikose ngatho nyingĩ mũno tũmwĩra rĩrĩa twaikirie ithuĩ tũkorwo tũthiĩte mũno thĩinĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Kĩmũrĩ tũkorwo tũrĩ okuo sana. Nĩ ngatho nyingĩ inyuothe mũratwandĩkĩra. Hello Njenga, salimia Auntie Susan nĩ Njoroge kuma Kĩandutu akauga naomba ukuwe na men's conference, boy child anapitia a lot. Tunawaona vile wanabadilika after kupitia a lot in marriage na kauga and I'm one of the victims. Mimi mama ya bibi alivuruga nyumba yangu ndio mtoto wake aende Saudia. Yeah? Mtoto wake aende Saudia. Aliishi kuniambia ati mama yake anamwambiaga kwangu kwake gosia dake kiukejerwo bueko. Ilifika siku akaenda akaniachia watoto watatu, but God is good, still surviving. Na uhoro wa Saudia by the way ku muno emuru gidroni nake ate aracokire kuigwa mutumia wake Qatar thutha guo akaiguaga rita atigirwo ciana inya na matihatire handu mekwĩtanĩtie ũngĩ nake tũraĩ nake mũthenya ũngĩ aranjĩraga we mutumia atigire nginya marĩ na stand taoni ahoka akeragwo nĩ mũndũ haiya nĩkĩ kĩratũma mwage kũnyenderia nduka yanyu akawa itarakendia nduka gũcia mũthuri ũcio nake akĩona ũyũ ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ rĩrĩ rĩngĩ mutumia nĩendirie nduka na aramũhũrĩra US athuri mehatĩka-inĩ nĩakũrire na ndĩrakwĩra ũhoro ũyũ daktari ũranjia kuma mũndũ mũnyinyi kinya ũkũrũ-inĩ. Athuri aingĩ nĩ matigirwo nĩ atumia marĩ akũrũ, atumia magĩthiĩ kũrora ciana
kuria ruraya no iku ni uguikara wega magitiga muthe guku na ru muthe akahinyiririka muno tondu na mundu wa kumurora ndararia akahuna ndarenda kwaria na ndurenda kwaria urenda gwitikira ati noguo no ngoro-ini ni uraigua ati gukwagirire haha hena miaka mingi miaka 40 miaka 50 mutuire na mutumia uyu akuroraga kana ona 30 na ru ni gwakinya handu ni hera o rimwe vacuum ndio ingihurio Tatiana ngoko tukirikia ni ngoko story cia Bishop Gomwe ni ngumuhe ndeto yo tatwire horo wa emotional strength emotional strength wikata data mundu rumegie na emotional strength ino na ngiambia kwaria horo wa emotional strength ni gwenda gucokeria ngatho Bishop Paul wa kuria St. Louis, Missouri tondu eka group aformete ku na athuri na Dr. Kimani Chege uria wathomithirie Daystar University ni anyitiriire group iyo mamitaga kahuruko ndirakwira maugire ni tugwitikiria we nowe mutumia uria tugwitikiria wingire ha na ngiona ni undu mwega muno na ni mamatitiraga mathaa maya ni no getha mathaa meri ruraya tondu wina time ya ku drive na kuinuka hau na ngakena muno tondu ona he muthuri murata turagiire ndugu muno tondu nani ndikirio nyina wa single mother ni ukiiki mwana giakwa riu ndirona ndaunire itaritwa toni wa Wanjiku ngimwira we ni ukumentera kimwana tondu ona ndona ici cia my sister na ndona my brother nake kanini uria mahana uguo nani ngauga turenda kwira andu metikire kwiyaura niguo mwana wa kahii gukura atari na muti wake ni kindu kiuru muno na tariu turamarerera tauni atiria acio mari kumari atene meha tuyamwe riu no nginya nyumba ya mumbi tukire tumenye ni ati athuri uromakora hau jenga maragia kwiyaura kahuruko kau koguo kliniki ici muragweta ri oritwo riria muri mihe taru yo ya kwanyu kanitha he uria muramita men and music to no kuina na emotional stability kana resilience kana emotional intelligence ni maundu matatu riria turagweta horo wa emotional intelligence kana mawigwi maki magakorwo you are in control of them tondu mundu uria ruaga aroga ni kure mugo control mawigwi make ni kure kama mu control we ni kumini ati we ni uremenya tha ici ngikuria Jenga na Githungu how are you feeling na Githungu Jenga how are you feeling ukuga ati ati gaigwe ndoria Kariuki how are you feeling no igwe uga ati I'm okay ndimurie na Gikuyu Kariuki uraigwa ati ndi sawa akigwa no Kariuki sawa taru twoka ngimuhurithagia mathabu tondu ni ndiragiciria riria okite haha ri nduthi yake ri ndirakua na sawa kweli ndari sawa arume gwenda ndimwire nitwambiririe na gwitikira riria worio uraigua atia tokuga wi sawa riu tukinyite handu ha kuga no sawa gutwika nduri sawa it is okay not to be okay tondu ithu atumia ni tugaga ona ndikomete utuku nikugio ona inyuga muthenya ni mwega no kai handu ndimuhinyiririe na nugetha athuri magie na that emotional intelligence ni kwamba kwimenya mawigwi maku tha ici ni mariku ni uraigua wi murakaru tha ici tugakimenya tocio uga ati ndi maciria make ni makirite ni mundu murakaru muno igatwika na Githungu ria twitaga rage riu twina kana nyumba ya mumbi mwitaga rage ki marakara makiru kwe mundu uraigua kieha to ni arakwiriirwo ena mathiri ni arenda gutahwo ni ngukuria Jengo hana ate unjire ndina kieha itikira na kumenya mawigwi mau ni mariku ndina kieha undu uri ungi no gukorwo ni mawina guoya uga ndina guoya andu ingi manethema maugwati maingi muno ni gukorwo ni auga ndina guoya niki he mundu ranjitira taru he my brother oragirwo na ngerira muno na ni ndirikanaga hindi ciothe September igikinya ni ndirikanaga my brother ucio oragirwo na ni aragia nanie no korwo ni ndahotete hihi kumenya ni ati augaga na ciugo ciake hatire handu ugire augite ni aretigira
no nä okire rä mwe akä njä ra ndä meraga ndå rä mbeca we nä ngoro nene å na ndimå rie atä rä rä nä aya maranginyä ra ndimå rie tondå werä ena guoya wakwa å rä a itaramenya nä wanakå å rä a niä nginya itoä no tondå auga ndä meraga ndå rä kä ndå nake amba akä disappear koguo nä arateng'eranio nake nä arahätanwo nake na kuu tondå nä å ngä agä korä two tharä te må ndå agä korwo harä andå mataraiguana nake no horo å cio nä wangire må no Njenga tondå ndoragirwo å rä a andå moraga gå tukå oragirwo må thenya ä yo ä koragwo ä signature ya må tå re må ririkana na tiga karemire kuma kapati kamwe rä nä ta ngingå tå ngä agä å kire gwä kä rä rwo harä a twakä gå tå mä one koguo nä ngwenda arũme mamenye ndä na guoya uga wä na guoya wä na kĩeha kĩmenye no uge ndä na kĩeha wä na marakara mauge tondå må ndå wa marakara eragwo eko atä aheo gaspeci na rĩmwe ũkamenya okorwo ndũĩ mawĩigu maya nĩ mũtũrauga andũ meĩte kahurũko nĩgetha ũkonia mũndũ ũngĩmenya atĩa wĩna marakara tondũ nani itanathoma counseling ni ndiahotaga gũtofautisha icio emotions ciothe thĩinĩ wa mĩikarĩre ũiguaga mũndũ ndĩraigua wega no nĩ rĩrĩa ngwĩka ũkamenya mau nĩ maraka rĩrĩa ũkuona meita maithori matekwĩhingĩrĩria ũkamenya nĩ kĩeha kĩrikiru mũno nĩyo nĩ sign major ya ũgĩkora mũndũrũme itarĩ ithori ũguo rĩtenyitĩrĩire na he mũndũrũme ndirikanaga handũ na nĩkĩo ndũraga niĩ itamũkuĩte na ngoro yakwa tondũ rĩrĩa ndamũririe kĩũria kĩmwe ũguo maithori rĩrĩa meitire ũguo nĩ ndamenyire ũũ nĩ ũhoro mũrikĩru na kuma hau Njenga na ndarĩ rĩngĩ ũthiĩ ũrathiĩ gwĩtia thirĩ waku ũrathiĩ gwĩka atĩa no ithori nĩ rĩkarĩa ndaugire mwathani rĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩthomete ũgakĩmenya maũndũ maya haha hena ũhoro mũrikĩru na mũthuri ũcio akiuga nĩ ngaria rĩmwe mũthenya ũmwe nĩ ngatia na kiugo kĩa mũthuri tareke ngũkwĩra na atumia mũmenye athuri ũguo Ngai augĩte nĩ watongoria reke tũtige kũng'ang'ana mũthuri nĩ augaga kiugo we ũgeciria no kuga nĩ oka mũciĩ nĩ auga nĩ mũrebi akauga kiugo ũkauga nĩ no wahunjia harĩa mbere ndũgũbangĩte ũkauga kiugo Njenga nĩ aria haha maingĩ ona ndũkoragwo bangĩte ũrĩa ũkuga andũ nĩ mamenye mũthuri aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake marĩa augaga thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mũthuri nĩ mũrathi wa bata mũno ithuĩ na ithuĩ kĩrĩa twĩkaga ũrĩa Ngai atũmbire rĩ ithuĩ nĩ twamenyire mawĩigwi mau kũmũkĩ nĩguo ndakarĩte mũno mathiri wakwa toragia mũno ndĩna kĩeha kairĩ tũkarega gakwa gaka ndĩrarĩrĩte wega rĩu ndona nĩ kohete nda ithuĩ nĩ twaragia no inyuĩ ũgĩgakora mũthuri akĩaria ũguo nĩrĩ na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ mwana ũyũ twambĩrĩria kũmũrĩmĩra mũnini mwana ũyũ wa kahĩĩ athi na mbere kwĩmenya ahote kwĩyaria mage gakinya ta inyuĩ tarĩu inyuĩ mwakirwo nĩ kanitha na mwakirwo mũtekũmenya nĩ ũguo mwathiaga kũhoya unastahili kuabudiwa we nĩ ngwenda nĩ ũrona ndũmenyaga atĩ kĩrĩa ũrathiĩ ũgĩte thĩinĩ waku rĩ ona wĩ hinya wa kĩroho rĩ nĩ ũragĩa hinya wa mawĩigwi tondũ githĩ ndwakĩmenya kũrĩrĩra mbere ya Ngai nĩkĩ kĩnene na warĩrĩra mbere ya Ngai by the way ũkiuma mũrango ũrĩa ndũngĩona maithori ma kũrĩrĩra kũrĩa nja kũrĩa kwĩna maũgwati manene koguo ũguo ũrera andũ tondũ andũ meciragia marerwo magĩe na hinya wa kĩroho atĩ nĩgetha mahonoke na njĩraga andũ kũhonoka ti kĩndũ kĩnene gwĩcia nĩ maũndũ marĩa mangĩ mũkwambĩrĩria kwĩra andũ no gwĩtĩkia nĩ harĩ hinya ũngĩ mũnene na wetĩkĩra atĩ ũhonokio waku nĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ mũndũ ndakĩrũmagĩrĩra ũrĩa ũramũhĩkĩrĩra nĩguo haya agĩkorwo nĩ ũgĩkũyũ naguo nĩ ndĩrenda kũhoya mũno itharu ndũrĩ mũgĩkũyũ ithe Njenga ti mũgĩkũyũ nĩ atigĩte gũthi kanitha nĩ ũtigĩte gũthi kanitha na nĩgetha tũtigate nyũmba itũ nĩ tondũ angĩkorwo he handũ tũranyitanĩra ũguo rĩrĩa twauga atĩ nĩ tũgũthi nyingĩ ũguo twagĩkũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na macenjetie nĩ tũgũte makinya ndĩrauga ũguo Njenga nĩ tondũ ũhoro wa mawĩigwi maya harĩa tũkinyĩte tũgũtinda twĩrĩte mwana wa kahĩĩ ejikaze kisabuni ndakarie tũgũtinda twĩrĩte athuri na ta kũu kanitha-inĩ kwaria wĩra wa ma kĩhiko nĩ kĩrehire thigithigi tũtinde tũmwĩrĩte nĩ ũramenya Ngai augire harĩa ĩrĩ anyitithanĩtie no gĩkuũ rĩu meũrage na moragane nĩgetha gĩkuũ gĩtuĩke nĩ gĩoka tũkinyĩte handũ ha kwaria ma nayo mĩciĩ nĩ ndĩrera athuri
mamerũgamie mĩciĩ mĩingĩ ũiguaga still nĩ yagwa tarũ kũguo ũrona gũkĩrwo bibi yangu alienda sijui nani atumia nĩ njũĩ nĩ tũrĩ thogothogo nĩ tũrĩ mahe nĩ tũrĩ gũcocera tondũ nĩ thugaga rĩu rĩ ũyũ rĩ wahikĩire ũyũ nĩ mũndũ wahikĩire gĩkĩ kana nĩ kĩondo nĩ tũrĩ ciugo nditũ mũno rĩu ũyũ ũramũhikĩra gũteithie nakĩ na tugaga gũtirĩ mũnini kĩ mũkĩa na indo cia mũndũrũme ci moko-inĩ make netikia Ngai no igo na nĩ ciũkaga tondũ kainyo mumĩte ha no rĩu ndĩramũrora ũmũthĩ ngona living testimonies iria itaroĩ tondũ tarĩ Njenga gĩthũngũ gĩa kĩaria-rĩ ithuĩ twaugaga athomeire group of schools ĩrĩa twamonaga CNN kwaria wĩra wa marĩ Njenga group of schools Orari ndathie Boston he muthuri arugamia arori atiriri we tondu uraria githungu kia group of schools ndame atathie YouTube wethe Dr. Susan Gitau we kuria thomeire na kuria rerei muci wa Kiendu tu ni undu wa kwitikia na ni undu wa gwitikia Ngai ni ndirenda kuga uhoro wa emotional intelligence mathomo maya Njenga ndindaga ngikwira mukanjita ndimuhe kaundu kau getagwo ka mindful self compassion ungenyita haha tu hani haha tu tawenyite haha Kariuki hanini tu oigua atia wahorera muno tumenyerete guthie kwira andu ni pole ni pole muno mutungatiri no we nire wiraga pole mutumia akwa ni anuma muno muthi ni pole hiyo muthi ni ndacambio ndatumira mutumia yakwa njwiri ipo na wambĩrĩria social media yes ũkaugĩrĩrio exactly merega ũtugĩrĩria gũkũ maya nĩ mathomo very deep itanathi kũruta wĩra ũcio wothe ũngĩrora poster iria ndĩrarĩ na shop St. Louis Missouri na Boston ciraragia ũhoro wa mindful self compassion na niĩ nĩ ndĩ mentor wakwa akoragwo kũu Boston koguo hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩte Njenga ndĩrathiĩte gũthoma ũhoro wa itua nda ũhoro wa ũrebi tondũ andũ aingĩ aya mareyũraga rĩ nĩ depression ikarema kuma akanyua ndawa tũtiraruzire ciana igĩrĩ Maribel na Kimani Mbogwa na angĩ tũteragwo acio tũramenyire tondũ mararĩ andũ a TikTok mararĩ social media yarĩ angĩ mareyũraga nĩ ũndũ wa bipolar depression nĩ ĩremire rĩu niĩ ndĩrathiĩte kũmenya na mwĩndoreri ma kwanza andũ arĩa makoragwo na ũhoro wa ndawa cia mĩtĩ na kĩ angĩkorwo nĩ mũĩ makuno mau kũrĩa rũraya mamenyire tene na maroka makagĩra maũndũ mamwe gũkũ Africa makuno mau maretwo psychedelics marambĩtwo ta marĩa mangĩ manyuaga no nĩ makuno ndĩraririkana tũrĩ anini nĩ twĩragwo tiganai na makuno marĩkũ mau nĩ mekũmagũrũkia nĩmo mau koguo nĩ ndĩrera Ngai we ũranjindorera ni no nyende gũcimenya irĩkũ icio no he makuno twĩragwo tuti rĩu makuno mau marateithia na rĩrĩ mama thiramburi nĩ marakĩruta marĩa magĩkũgũrũkia mũno na nĩ mageranĩtie nĩ mekĩte ũthuthuria na makahũthĩra metagwo veterans metagwo atĩ na Gĩkũyũ arĩa marũaga makiuma haro njamba cia rũrĩrĩ nĩ gũkũ njamba cia ita na makona nĩ suicide rate nĩ thiĩte thĩ makarora andũ a depression makona nĩ thiĩte thĩ makarora andũ aya marebaga tondũ ndĩrenda kwarĩria mũciari wothe mutumia wothe na muthuri wothe tondũ kũrĩa athuri atumia o manyuaga njohi nĩ iremire tugaga athuri no manyuaga no atumia onao nĩ manyuaga ikarema ĩkoragwo ĩ addiction na kũrikĩra kũu ũguo wona mũndũ nĩ arenda gũtiga njohi biũ ona kanitha meku akauga ndikanyua rĩngĩ good exactly no nĩ ũkũmuona nĩ akatia nĩ agwa ĩyo craving rĩ ĩkoragwo ĩnyitanĩte mũno na tombo rĩu koguo andũ nĩ maraheo icio psychedelics no kũrĩa matirenda muone tarĩu ndathiĩte ndĩcione matianyonirie no nĩ tũkwenda ithuĩ tũmenye tondũ nĩ njũĩ ona ithuĩ nĩ tũĩ nĩ makuno marĩkũ we have researchers we have Cambry here twĩna Kari harĩa nĩgetha tũnyitanĩre ithuĩ twĩthondekere maitũ ma matombo maya maitũ tondũ ona matombo maitũ me igũrũ mũno no ũndũ kũrĩkia no ũndũ ingĩenda kuga mũthuri wothe ũtaneka ũndũ o wothe gũthondeka emotional intelligence yaku nĩ kũririkana atĩ mĩhũmũ ĩno twaheirwo nĩ ya bata
riria warakara waigua guoya waigua wina wasiwasi waigua wina kieha humuka wite kamucemanio wiki wite kahuru kureke ndigete uguo ugerie kuhuhia kahora ukaingiria na wahota ugerie gwitarira 1 2 3 ugacoka ukanyitirira nugetha ndugeke uru iyo ni ku build emotional resilience o muthenya ugetarira 1 2 3 ugacoka ukaruta muthungu mundu muiru muhindi ungirora thi yothe thaa ici hau niho turacokio kwi mundu uria mwitikia tukirikia mundu uria mwitikia tuwi Ngai ndaragia kuria kwina hahu kwina huho kuria kwina ituanda aragia kuria kuhoreire reke tuhorere thiini wa mihumo yo o hindi na nugetha tukira uria tukwirwo na aria mekwenda gutumenya njenga no njugaga namba itu no iria 0722 367619 0722 367619 na twaga kurikiria ciarume mauga tucokere ni ngwiraga Wambui ari oho ni no ngiegende mwite ringi mere kwa heri na kiugo giaku kia muico kia mwihoko kuri mundu rume uria othe uratwirorera wa mbere Mike nyambe ngure hena mundu wetwo Kohora mena Robert mehare matwirora me athara thank you ajira atiriri ajira ati ni akenio ni hau iga ni akenio ni ngia athithi ida kire ngia athithi ni uri ngienda kwira andu especially be ujithi no ndimere ma reke twirute kwitikia hau no maundu mothe mari uria kuri itikira ucoke ni tworo ni ndagitari na mutungatiri twiiturure although ni gwenda mutungatiri akirikia atwire ni hau tungeiturura tondu no igwa he handu ndaitururire ngicoka ngikora nyingi ni iranyua cai koguo atwire ni hau tungeiturura nigetha tuhote kuhona koguo ni ngwira andu mundu etikire hari ucoka wethe handu ucoke ni tukwirwo hari ungithi kwiturura witurure nigetha ngoro ihone na ndukanakinye handu ukore ni weruta muoyo koguo ngwira nguga thengi ku Inoro na thengi ku miroreri uria wothe gutururagira kuria gwitu gathungururu Ngai amarathime na meke wega no njitikire njugo yo Mike thiini wa itura ritu turorerwo atongoria aitu maturorere mai na maturorere bara thank you okay asante nacoka ugeithanie muno thank you ni ndakena ni riria ukuga mutumia wakwa ni arugamire na njugu ti arume ingi kahinda gaka marauga uguo ndenda kurikia nawe niguo uturikie no igwa mururi ucio no wagamba mururi na utuigire ihoya tu uririkania arume ni kwenda ku recognize wa home nyanyandikira na mundu gwitwo Wanjirwa mama na mundu gwitwo Millicent from Juja thank you uri kwenda kuga ni atiriri ngirikia mundurume oya ithenya riaku we niwe gugana kigo gia githungu priest wa mucii twarekereirie atumia nio matuhoyagira nio mathiaga kanitha nio mahoithagiria irio nio mararathima ciana riu mutumia akihoya kurathima irio ni akorohetwo rutha niwe kamwira nyina wa kinuthia hoera irio ongoro ni urahoya niwe wa delegate mundurume ni take role yake as a priest thini wa family uria ungi ni ndeorio horo wa kuitirira mundu ni oi haria ituragira ni ingimera aria mangeitigwa na aria mekanithaini onogoro ni ndeigua ta kwina kandu harathia hunjia magatiruka maitirirwo maundu makaria ni tumenye ni kuri andu a Ngai ama nega ungithie witurure kuri we na guteithie o kuria kwi angi mecia makoragwo nacio no uthi witurure no gia mundu ungihoka ndirenda tuthie handu haria na haria kiria haria Rwaka handu he kandamu uguo ni ndirenda tutware arume hau mauge mathie tu makayuruke baire mauge nigetha andu mariturure kiria ithini wao koguo na toguo daktari auga niona ni nyonaga andu ngiko wina ni ukwenda kwaririo ni mundu mutungatiri na muhoe nake ni ngoragwo haria Westlands every day Monday to Friday Westlands ogenda kunyona no hore na beno 0723 517 860 tiga kwiyuraga tiga kwigera ngero
uka Westlands uyu ngithie Thika ni athia kore ndagitari inyu mwena uyu ngienda tuhoe nawe twaranirie nawe hura thimu ino 0723 570 860 na ni ukunyita twaranirie na tondu mathari mathira tuhoere na mwathani ni twagutia ni mweke mwega watuhe wa kwaria kiugo giaku we niwe ithe witu na wi mundurume ni wi ruo ruria arume mageragira ndahoyo honie ngoro cia arume makiria rurire rwitu mahinyirikire muno ndahoera acio mareciria kuigera ngero na maraigwa makinyite mwisho uroma ruhiria hinya Ngai uromahe hinya wa kiroho uromahe hinya wa mwiri uromahe emotional strength thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen ngatho nyingi muno nitwacokia ngatho santi sana ni njuno ngumwita tuthie na mbere no horo muno makiria kuri inyue munyandikire haha andu mena mathiri na andu ni gutahwo marataho he muthuri umwe wa thuri aria manyitire guoko ingiuga niwe wagire na father figure thiini wa muturira wako ni muthuri wetagwo Gigi Kariuki Gigi Kariuki ni anguaga kandu ala Laikipia tugaikara nake ku cio ni baba mwega tugathie nginya gwa Pokoti ona na kuria na muthenya umwe Gigi ajirire mundurume ni mathiri na macira mutindie thayo mukirore mamuku tondu ni kuma turauma mweri nyanya ukai wa Ngigi ndina igongona inene muno haria wa Ngigi primary school miaka 17 wa kanitha witu mweri nyanya wa kanana kuma thainya wa Ngigi primary school thank you wako we Saturday thanks mutindie thayo mukirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.